Shiru wa GP has done it again over the weekend. Nĩ ararĩ mwena wa Maguguni where there was a mega crusade, an interdenomination crusade. Manyitanire na Charles King'ori na as usual. Shiru wa GP nĩ aracanjamũrire andũ na njĩra nene mũno. She delivered a fire performance. She was there both on Saturday and Sunday. Na crusade yanjagia at 3 p.m. all the way up to 6 p.m. Na Shiru wa GP and her band delivered a fire amazing performance. Ĩratigire mafans ake macanjamũkĩte mũno, na angĩ arĩa matarĩ a mwena wa Kiambu Maguguni magĩcumĩkĩra na kwenda mũno ekinyie matũra mao nĩgetha onao makĩone kanya ga kũgoca na Shiru wa GP matigatigwo ona kwĩrorera mbica kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Nao aikari a Maguguni matinamũconora, they came out in large numbers na gũkorwo magĩhoya na gũkenanĩra na oho kũgoca na Shiru wa GP and her band. It was a lovely event, na onake Shiru wa GP had a wonderful time na nĩ arakorirwo agĩcokeria andũ a Maguguni ngatho cia mwanya akĩmera Maguguni for Jesus. Asante sana watu wa Maguguni. Maguguni was fire. Na arashare mbica ici of the event, her and her band having a wonderful time enjoy makĩgoca. You know how Shiru wa GP does it, na nginya the crowd enjoying the event too. Na mafans ake marakorwo makĩingĩra comment section-inĩ yake kũruta ũira atĩ ũrĩa makenanĩire na kũgoca na Shiru wa GP mwena wa Maguguni, na angĩ makĩmwĩra kũrĩa mangĩenda acere next. Karo Maina akiuga good job mama, barikiwa sana, we enjoyed. Onake Esther mama akiuga next tembea Meru. Jameson Kimson, Maguguni for Jesus, surely we were really blessed. Masikiari, more grace, Shiru wa GP Kenya nikafa mwena wa Ngai. Caroline Chege, great job, welcome once again. Pauline Jerry, I just love your energy for Jesus. Kinyowaira to keep up the good work. Gahowa keyboard, it was great, we thank God. Na ake Monica Mwiruri akiuga awesome, tunangoja sana Tanya Muranga. Koi Agnes Woi, I wish I can join your team Shiru. Onake Peter kama watu wamebarikiwa sana. Indeed, it was a wonderful experience, a blessing one too. Kuri fans ake na andũ othe a Maguguni arĩa mareyumĩririe kũgoca na Shiru wa GP. Na ndũkariganĩrwo gũ subscribe, never miss an update on your favorite Kikuyu celebrities.